Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mĩikarĩre ya namba nene ya Akenya. Amwe a arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ aikari gĩcagi-inĩ kĩa Marigũ-inĩ na Imara gũkũ Nairobi. Mara tunabomolewa, mara tubomolewi. Sasa kuna ile msuko ya kijiji na sisi tu tunajiweza. Sasa hiyo msuko ndio inafanya hata naweza kuja kwa apply nyumba, kwa sababu hii nyumba naona inasaidia watu na process imego through, kwa sababu ilikuwa hizi ulikuwa unahitaji tu KRA pin, KRA certificate compliance na M-Pesa statement ya miezi 6 na UID na passport. It is very true. Mimi, I already have a house. I also signed the agreement to the house. So tuache kusikiza hearsay. Come wejaribu process, apply. Maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa nyũmba cia thogora wa thĩ mambĩkĩte mĩhang'o ikereka-inĩ rĩa kerĩ ya kwandĩkithia makĩria ma aikari 4,500 rungu rwa mũbango ũyũ. Oktoba tunapeana nyumba zingine 4,500 na ambayo ndio maana tunafanya enumeration leo hapa na kwingine kule kwa DCC Imara Daima, na 1 na 2 bedrooms zinaendelea kujengwa. 1 na 2 bedroom tuna hope kuwa zinaweza peanwa kutoka January kuendelea. If you look at an area like Marigũ-inĩ, that project had started way back, but I'm thankful to the Affordable Housing Board because now this is the team that we are now dealing with today, and we have been able to register as at today only over 600 people. Atongoria athure mwena ũyũ magĩtongorio nĩ MCA Waithĩra Chege wa South B magĩthingata mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra ĩyo, kũrĩa mũingĩ ũhetwo kanya ga gũthererio ciũria ciĩgiĩ waki wa nyũmba ici. The areas where they live in, there is number 1, no water, no electricity, no gas. We are providing some of this dignified environment within Mukuru Affordable Housing area. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Marigũ-inĩ South B gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.